Chief Justice. Yes. Abaga dalayo justice. Justice ni ora. Justice denied. Dalayo ko kihoto. Dalayo mo hali wa yoto. Ando aya magikaya. Ona kiari ho. Ona musira ni amunene no gukaya rakaya. Uga kaya ibona wacio rari gaire oyu. Riu ne. Rakaya kuria. Ando aya magikaya mwana oyu ungi. Yeah. Na ni akaita we tondu kuratuika ni agitunyira rangeri arero marutaga watu hu anugoreriro arangeri muta watu arangero ne ngai na ugu tondu na ithu tugitire tukirangirito Jehova arangeri makiruta watu kucini gwairo no ara ni acokira acokeria rero atiriri ati arangeri ake tikuherio mehereti matwaritwo mathomo maiguru aya matiarira mathomo Maredo mathome ngagirwo ni andu mathaira nigetha maheo promotion matoro kuria Israel akamatoro mathomo koguo omiririe marikie mathomo ni mieri kindu kenda borithi aria na matungata magoti ni manyihitio na ndio matwaritwo ku acio ti mathomo na no kuria ndiroria arangiri a MP ri oni marathi mathomo kana no Chief Justice no ikagwire hana heriro ukiona cha mwenzako utanyolewa chako kitie maji kome maundu ma andu aria makoretwo makihutio ni mahutangitio makahutio gucia ni rita ria kome kuingirirwo macini kana magathe mubango haha the coincidence mundu wa Chief Justice ti mundu oguo asi mutu hivi ti mundu oguo ati oguo riu oguo ni hererio gikire kiundu ni ndumiriri ratumo na ni ndireciria mubango uria wi haha tondu kwina macira mangi matwetwo igoti-ini makuga kome athie na ndagwetete kameme ngiuga macira macio ona andu aria maroiga mamatwarite no kotio macira macio no kuhe andu angi matwarite kome gwiciria tugikinya githurano na no kurigwo ndinarigwo ka maundu maya mothe ni mohanitio na githurano uririkane githurano giukaga githurano kugigia na ngarari irikagira igoti ririko area ya judiciary area supreme ndiwe ka maundu maya ni mahutanitie na githurano tondu ni ukuririkana he mundu uratwirire ati ona kura ingikaigana ni makongerera na ingiongererwo matua mau megutwira ni yuko okure igoti ria supreme mundu rigire te kura no muhaka ikaigana na ciaga kuigana ni tukongerera I don't know no mane ati uyu ni mubango wiho na mubango uyu ti ndurahithika kome ni gutindikwo aratindikwo aroretio na nja ni ndireciria mwaka uyu ugiuka kuinikirira kome ndioi no itugukiriterera tukione no aratha nimetaza umetaza tuone ati anyway ino ni mitambo ya Kameme FM na gatuthie